Rĩu ndarĩkĩtie kũrathima kĩhiko kĩa mũtangathi wa Kameme FM wa Kĩrumba aka Mrs Karaiko, me hamwe na mwendwa wake nĩwe Waithaka wa Jane kana Mr Karaiko. Rĩu kaĩ Kĩengei araragia mũthenya wa Naikuru ira hĩndĩ ya kĩhingũro kĩa nduka ya Modern Pacific ya Mũrage, arauga atĩ wa Kĩrumba nĩ mũtumia wa Karaiko. Taigua icima na nĩkanyendete mũno, na kairĩtu gaka-rĩ karũgamaga na niĩ ta mwanaume na gakamera mũtikũhutia beni witũ tondũ nĩtũĩ mũrenda gũthũkia gĩthima kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wake. Ona mwana nĩkanyitĩte ũguo, ndakanyita mama Asen ehana nĩoi ĩtiguo, mũkanyitagĩrĩre na tabarĩra ya canjamũka mũmenyitagĩrĩre. No mwende kahike Naikuru mũgũkũ gũgũa nĩ Waithaka.